Tariki 19 mweri wa keri mwaka uyu, Ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa hĩndĩ ĩyo yaterebagwo nĩ Deborah Mulongo Barasa yatamanirie mendekithia ma Mbanjeti ũrĩa mangĩendire ministry ĩno ĩthukĩrwo mwaka-inĩ wa kĩgĩna wa 2025-2026 mũigana wa birioni 426.8. Chair, the requirements, I just go to the total is 426,795 against the BPS allocation of 172.6 billion Kenya shillings. Ithenya rĩrĩa rĩatigirwo nĩ thirikari ya bũrũri wa Amerika rĩa birioni 59 thutha wa kweheria ũteithio wa USAID rĩgĩte hatĩka-inĩ tabarĩra cia bata makĩria gũkũ bũrũri-inĩ, birioni 30 cia gũthukĩra ũrigitani wa gĩkĩro gĩa thĩ, birioni 5 cia kũgũra njanjo oro hamwe na indo cia gũbanga ũciari, birioni 3 cia kũgũra indo cia gũtwarithia na mbere ũheani wa thakame, birioni 20 cia gũthukĩra tabarĩra cia HIV na AIDS na birioni 1 ya ceceni cia motungata ma ũrigitani. 28 billion gap at once is really huge for the country, especially for life-saving commodities. And therefore, as we prepare and conclude this budget, we need to look at those critical areas, especially supporting counties to roll in some of the programs in an integrated manner and also not losing the current gains. Mũbango mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA naguo nĩ wamũkĩire igũtha nĩ kwaga gũkindĩrwo kĩgĩna kĩiganu gĩa gũtereba marĩhi ma ũrigitani wa gĩkĩro gĩa thĩ na kĩrĩa kĩrabataraga birioni 61 na iria ikũheanwo nĩ thirikari nĩ mũigana wa birioni 13. Mbeca cia kũrĩhĩra ndwari iria itagwatanagio na cia ihinda iraya, ministry irabataraga birioni 107 no ĩkũheo birioni 10. No system moves forward if it doesn't invest in primary healthcare services. And I'm especially grateful because the President and the members of Parliament, we're currently in discussions to ensure that we have proper allocations for primary healthcare services. And here is a fun fact. 70% of us Kenyans actually access our services in dispensaries and health centers. 70% of us, very few of us trickle into the secondary level. Thibitari nene cia mũingĩ ta thibitari wa Kenyatta, thibitari mũnene wa Moi, thibitari wa Kenyatta University, oro hamwe na rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrigitani KEMRI, irũgamĩte haceke nĩ kũnyihĩrio budget ya mũigana wa birioni 3.1. Our major requests are one of our major challenges is personnel emolument, totaling 2.6 billion shillings. The reason being that the hospital facility, the rate of expansion of the hospital in terms of introduction of new services has not been matched by the increase in PE for the hospital. So we have a significant deficit. Hiyo bajeti ya afya huwa kidogo inaenda katika ile Kenyatta National Hospital, upande mwingine inaenda katika ile Moi Teaching Referral Hospital, upande mwingine inaenda katika KUTRH, hizi National Referral Hospital. Na vile hiyo budget ilipunguzwa, inamaanisha bajeti ya hizi National Referral Hospital imepunguzwa. Kwa mfano Kenyatta bajeti yake imepunguzwa na bilioni 3. Kwa hivyo hawawezi sasa waandikisha madaktari. Hata kuwa na uwezo ile ya kuleta madawa inavyotakikana. Kwa hivyo kutakuwa na ile services itakuwa vile inafaa. Ona kũrĩ ũguo, mwĩhoko wa arigitani arĩa matũraga magĩtara makinya ma mĩrũrũngano ĩtarĩ na umithio hana kũhoererekera, rĩrĩ ministry ĩno ĩimĩtwo ũrugarĩ wa kĩgĩna kĩrĩa iratanyĩte. Thĩna wa wagi wa madagĩtarĩ a kũigana ndũgũthiraga watĩra, kuona kaunti imwe madagĩtarĩ nĩ mehĩtĩte kwaga kũruta wĩra nĩ gũkimanĩrĩria kwa wĩra hatarĩ na kũhurũka ũkĩringithania na ũingĩ wa arwaru o gwakĩa. Kwa kweli tuko na unadra wa madaktari. Kuna shortages ambapo ratio ya madaktari kwa wafanyika kwa wagonjwa ni 1 per 17%, 1 to 17. Kwa hivyo tunahitaji madaktari takriban 50,000 ili tufike katika ile ratio ya WHO. Wakati huu kuna mgomo katika ile county ya Kiambu. Mojawapo ya sababu ya mgomo ni kuwa madaktari wapati ile ruhusa za leave, hata sick leave pia wapewi. Kwa hivyo upungufu bado iko, tuko na madaktari chache sana. Maya mahanĩkĩte rĩrĩ ministry ũgima wa mwĩrĩ ĩtĩkĩrĩte kwĩna ũnyihu wa njanjo cia bata harĩ ciana gũkũ bũrũri-inĩ ta njanjo ya BCG na njanjo ya polio, ona ĩkiugaga nĩ ĩrahanyũka gũtigĩrĩra ihenya rĩrĩ nĩ rĩihũrio.
na kuria kungi riu mamilioni ma Akenya mehatĩka-inĩ ya kuheo kana kwenderio dawa thuku thibitari-inĩ cia mũingĩ makiria kaunti-inĩ cia Nakuru, Trans Nzoia, Kilifi oro hamwe na Lamu, ũndũ ũrĩa ũgũcũngĩrĩria mũingĩ kũrikarika mĩhuko-inĩ kũgũra dawa thibitari-inĩ kana cienderio-inĩ cia andũ kĩũmbe, rĩrĩ dawa cia mamilioni ma mbeca ikometie rũkũngũ thibitari-inĩ imwe cia mũingĩ. Wĩra wa arigitani ũkĩnyihio na gũtuo arũrũngania gũtũra, Akenya nao magĩkayanĩruo gĩtangĩko na goro wa kwamũkĩra motungata ma ũrigitani gũkũ bũrũri-inĩ. Thirikari ĩhanĩte kuongerera kĩronda gĩkĩ cumbĩ nĩguo kĩrarakĩo na makĩria nĩ gũcehũra budget ya ministry ũgima wa mwĩrĩ, rĩu mwĩhoko wa arwaru kũhona ũkĩhoererekera kuona bũrũri ũroneka nĩ taguo mũrwaru ona makĩria. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ wabici-inĩ nene cia ministry ũgima wa mwĩrĩ, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.